Bururi wa Kenya no thiete na mbere na gwikinyira mutaratara-ini wa gutigirira ndugutorio ni igutharia homa ya COVID-19 riri gwa kahinda gaka rihatiririe mabururi maingi na gutiga andu na maithori. Thibitari wa Nyahururu nyuma wa hongiri iranyitite mihari bara ya kurana na homa ya COVID-19 no wa maundu mariikirire ihinda-ini riri ni uhoro wigi utheru, kuona ministry ogima wa mwiri irauga utheru ni undu ubatie guthingatwo mahinda kwa mahinda niguo gutigirira ndereti utheru ni irathingatithio ria kwagirire. Thibitari ni ugathikite mashini ya kiriu iri na sanitizer muromo-ini wa thibitari, na mundu wothe urenda kuingira thibitari-ini uyu arafatarania kwamba kwitukira mashini ino iri irahuhira sanitizer ti moko-ini tu inde mwiri wothe, kuona ataramu ogima wa mwiri marauga virus cia COVID-19 cirenyitirira nginya nguo-ini. Thutha kono murakiona disinfectant booth ira turahuthira disinfectant, mundu ethamba moko aga proceed akagera hau thiini ya kugeria at least ku disinfect nguo iria angikorwo ekirite na part imwe cia mwiri. Macini yo ni njega muno na ni ndakenera utungata ucio tondu riu ndinagitinda ngihutia tapu kuria na haha naho ndahituka ngithambagio ndakiigua ndakena. Ndaigua wega riu ndona riu ati anga ona gutiri undu ungiuka tuonane na murimu uyu. Tiga mashini ino, thibitari wa Nyahururu oho ni ugathikite matangi maria mari na mai na thabuni kundu gutiganite thiini wa thibitari uyu, na niguo gwithamba moko andu marahingura miberethi ino na maguru, undu uria uthunduritwo niguo kugiririria andu aingi gutanga miberethi na moko, amu moko nimo marahutania na indo nyingi iria ingikorwo na virus cia COVID-19. Tugeretie muno ona kuensure magithamba moko matiratanga thamuni na matiratanga miberethi in support ya innovation ya mithondekere indo ta ici. Thibitari uyu wa Nyahururu oho ni wambiririe mutaratara wa guthima andu urugari matanamba kuingira thibitari-ini uyu, kuona urugari wa mwiri ni umwe wa maundu maria mararorwo niguo kumenya kana mundu ari na ndariri cia murimu wa COVID-19. Wanjiru Meta, Inooro TV.